mara ma advertise tukamatumira ni muherete hau ithe au toho tuli twambiririe kuga it is our time to digital hub ino ituteithie na horo na ku apply mawira kuhota guthomithia andu horo wa kothi huthu iria ithomagwo online ta cyber security, network engineering na maundu ta mau maingi. Tugakorwo twina mwihoko ati nitugukorwo tukiambiriria hari ward ciothe 30 tukorwo tukitarget na turakorwo tugitarget gukorwo tugikinyira muigana wa mbeu njithi 30 nginya 40 aria tukorwo tuki-expose hari digital world na aria muno makiria tukorwo tuki opportunity ya ku apply mawira. Tugakorwo tondu ni tuonete ati mawira maria marakorwo maki-advertise wathi wori andu kana ni ma apply te makwira hitutiwe koguo ni werakorwo ri njira ya create awareness tugacoka iguru hamwe na uguo tukandika mundu wikite human resource management nigetha agakorwo agitara anake na iretu uria application ciandikagwo kire mundu agiru ni ku attach na kuria kwina mawira ona muno kumagucoka kuma coach uria mathi magithie interview uria mundu akoragwo gika interview tureko guo tondu ni turikitie kuona ati muno gitaro-ini gia gatagati na itura riri ritu ria Nyeri ni tukoretwo na cases nyingi muno cia mental health well being na twageria kurora makiria ni gutuika ati andu mathite matete mwihoko